Wakiriria kwa mututhuko wa murimu wa COVID-19 watumire maroro ma tharikira ya ngigĩ mariganire thutha wacio gutharikira kaunti itiganite guku bururi-ini na gutiga arĩmi magitara hathara no kuma rĩrĩa murimu watonyire bururi-ini kuri mweri wa ĩtatũ hathara ya arĩmi ikinyua kagera na rĩu ngigĩ nĩ ironeka gucokereria na mururumo mweru matũra-inĩ mamwe. Kuteremka chini hivi nikaona wako yellow nikashangaa kwani hao ni wadudu gani, sikufahamu kama ni nzige. Sasa saa zile naambia majirani ndo wananiambia hawa ndo wanaitwa nzige, hata tunaona wapi kwa TV. Matora Mangolia, Paranga, Nganzi na Ndi kaunti ya Taita Taveta arĩmi maraka ya gukinyĩrwo nĩ ngigĩ irehete hathara makiria kuri irio iria mararĩmĩra kwa ihinda rĩrĩ. Mahindi sasa tumeanza kuwa na hofu. Tumeanza kupalilia na mahindi vile zinaendelea, lakini vile tumeona sijui serikali itatusaidia vipi kuhusu wanyama. Manake pasipo hivyo hatutapata kitu. Wanaingia kwa shamba, wanaingia chini, wanakula mahindi na wanaharibu mazingira kabisa. Hapa kabisa watu ni wengi kabisa, yani watu wakiingia hata kwa dakika moja hivi wanamaliza mahindi kabisa. Riboti ya ica ikuhĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri rwa irio na ũrĩmi FAO thikũ nini thiru kĩmumu kĩa ngigĩ nĩkĩonekanire kĩingĩra mũhuro wa Taita Taveta na gũkuhĩrĩria rũgongo rwa mũhaka wa Kenya na Tanzania. Aikari rĩu maroria thirikari hanyũke kũmethera kĩhonia wa mũira ngigĩ irehete hathara makĩria na njĩra ya kũmarĩra kĩrĩa matanyĩte gĩkamaguna kĩmera-inĩ gĩkĩ. Tunahitaji msaada kwa serikali kwa haraka, maana hawa wadudu tunawafukuza, hata wanaendelea kushambulia tu, na hii imekuwa niyo kazi yenyewe ya kufukuzana na hawa wadudu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.